Sasa cia US nĩwaromerera muno ona nĩ kĩũria ũroria Kamala Harris Todo is a woman. No. It's a woman worth backing. Tutisupportaga atumia ni undu ni atumia. Ni undu wa anatomy. She was picked. She is worth backing. Na ni ndirakena muno ni undu ni kuronania nginya demokrasia yao haria kinyite. Ati Biden no eyo newe mwenyewe thuthurie. Auge ni ndona capacity kana gikiro giakwa ri. Nikiarega arerwo ni mukuru ndaletikagira. Wamenya guku ona andu maririo matietikagira. Na ngiramenyire ati we ti mwega. You know brain issues. Ni andu makuonaga. Ni andu makuonaga. Koguo ndungiona. Ndagireona. So apart from ukwa vice president, uramu support nike? Ndiramu support ni undu wa mbere she has a track record. Umenye Kamala ari prosecutor. Na nginya wawe character ya mundu. Ewe igerere gikiro-ini yake na ya Trump. Trump ngwiciria okoro kwina populist. He's a populist. Uririkane masira maria mothe akoretwo namo crimes against women. None supportaga Trump. Supportaga Trump nike? Wa mbere to ni muraihu. Surely. Nĩ nyendete. Na nita muiganaine by the way. Nĩ nyendete urume na gutonga. Wa mbere ngwiciria nginya character yake ungithikiriria nginya uri aragia. Ndaragia ta mutongoria. I think he's too radical, a bit too radical for the US. Na Trump ya ni undu wa gutonga. Ta ura support you. Ni ndira support mundu gwitwo mutumia ucio. Wa mbere statement ya mbere ukono athikiriria Trump mbere akirugama. Oigire we ndegutwika president of the world. I'm not a president of the world. I'm the president of the United States of America. American first. Yes. Uguri mundu wothe utari mu America. Ndareciria uhoro wa mankind. Mundu ta mundu. Areciria location yaku na haria waciarirwo ni America. Na koguo andu aya angi othe no amahinyiririe nginya aria moimite guku Kenya magathie kuu akiuga no nginya meke atia ndigwiciria sorry ndigwiciria no yari thinking ata gucia Trump nikugaria gweragia kugatiriri atongoria makoretwo ho maturaga matonyagirira maundu ma andu aria angi na makarehe thu kwa muhiano ta uria manahurwo ni Al-Qaeda augaga atiriri tono twambe turaga kohoro igi immigration na mandu matiganite ino icio nturiaria na ngucia macio tugacoka twarie kwina muthenya tukugetha debate ya siasa cia America na cia Ruraya no menye ndugatusukume muno Trump no acinde tuimo visa ya guthie kurora tu biashara tunini by the way ono ngirora rora thirikari ciothe ona Obama ndateithirie andu airu ndio kane oyo go actually no policy Republican policies cia Republican party ni iteithagia muno no icio nturigicira ketucoke guku gwitu tajira atiriri wakiri warora ri age atuka kuna kadi kuigererwo metha-ini 2027 ni beũ njĩthĩ ona korwo kĩama kĩa ũngwĩciria nĩ ta nĩkĩrarĩkĩra kũregister. I fully support the Gen Z na beũ njĩthĩ na ndĩmaigire pole tondũ nĩ tũmaikarĩire for a long time. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũmarekereria na Gen Z ya meho ndĩ nao na reke ngwĩre bwana Ndĩritũ Gen Z ĩno twĩ nayo ti andũ arĩa titani tari tani tugithoma twathire secondary andu mugwanja itura igima ndikane uranyita Gen Z ino ni product ya Kibaki ya free education 100% transition ndikane uranyita kugu andu acio ni generation iria yanakorwo ithomu muno na njugi maundu-ini ma miturire ona gugukira na kuongerera na kugira acio na kugu andu acio mangi take over nie ndi muoyo no ngene muno because ni heaga kuhena ugararuku munene muno no kuragitukire te ati kiwatho ri ndungiandikithia na njo inyuĩ mukiri mawakiri no wandikithie ta riu kwa muhiano kuga ati kwina kiama gia atumia ka kia arume kana kia mbeũ njĩthĩ tondu no njugire ita nonsense iyo ni nonsense ya mundu gwitwo Anne Ndĩritũ tondu gutire kindu ona ni nawe twitikiritio ni katiba turugame na twite ora tukwita ni kuri farmers party there is farmers party you can uranyita but farmers are generational farmers ni arimi
kuri angi athuguri mathuguraga kuri angi mahuraga ciuma metagwo blacksmith kuri angi you know niki giatumire andikithie farmers party Democratic Party niki giatumia miandiki na kuri angi non democratic you know iyo ti issue ritwa ti kindu gia kugiria kiria reka ni kugeria kuhura tension na ni wabici yo ni rahuthirwo wabici ya ani yagio ni kucinwo kwanja tondu ni njui tigo cinwo ni ndari tract yuge ati ndiagio ni gucinwo ndiga gucina in that sense yagirirwo ni kuriformwo gucenjio pio nigetha itikire gusupport gucina we ni njui gucina andu no moe tare mwaki no ndoiga gucina uguo ndoiga reformwo pio kabisa nigetha isupport tonyu mukire mawakiri support democratic processes iria cie bũrũri wa Kenya tondu so far ni ku frustrataga so far frustrataga political parties wambere ukiregister kiama wiragwo urihe ciringi 600,000 ni muthini uriku ungihota ku afford 600,000 yuka ni uranyita koguo ciama iria wona twina cio ni cia itonga na nikio wonaga ideas cia muri maundu ma murimi matire ma muthini matire makinya kuria mbere tondu riri tatauna na Kenya ari ona nyumu takia akauntaga mbeca ile mwaga cia nominations ni yakandagwo bwana rĩrĩtũ ni yakanda wakiri parties ni properties cia andu they are business entities they are not business entities ciama ni organization cia andu ma advance political processes ciao na mbeca iria maheagwo ni nyandike wega na ikandikwo nginya ni watho ikuiga ici waheo percentage ino eguthi kwi youth percentage ino eguthi kwi women ino ege eguthi kwi disability ndio kana uranyita na koguo no ciama ne accountaga na ni iroragwo ni mundu gwitwa auditor general no ngwenda ku advance jugi atiriri gutirari na gitumi kiiganu gia kunina gia kwa ku register kiama kia Gen Z ati tondu waritwa tu tondu already ni andikithĩtie ingi sectorial cia mihiriga ngurani na koguo tau no register riri kengorie to murema wakiri no register Kikuyu Party of Kenya na kengwire bwana Ndiritu ritwa ritiri undu riugite manifesto ya kiama no ngita kiama no kana ugite ritwa riria ringi it doesn't matter kiria agirwo ni kurora ni maundu maria kiama kiu kirikaga ri kiarikia ku register ri ni mariku ucio niguo agirwo ni kurora no gutinda ukiuga ritwa Kamau Njoroge you know ku ni guteithia andu thaha kindu kia kiho ni arore constitution ya kiama kiu kiretwo Gen Z ri niyo na ngira expect atwire ati Gen Z maroiga ni mekwamba kuhura athuri aria akuru iyo no igirie magiuga andu aria akuru matire kinyagirwo ni kina iyo niyo discrimination no ritwa ri urika okay ati ritwa ni rio riragiria riu ndagirirwo no gukorwo akiaririo horo wa na nikio igwa ndahiukirwo ndoiga no nginya tucenjie na twarita tondu ndigukienda ona ni miakenda ndina ndikondo nani kuro acha ni twarita magotini tajira tere gaceri koguo kuna possibility ya kiama Mount Kenya kana kiho tondu igati mahitia maria mekikire ni tondu mwaharukire mutare na kiama na members tongu turona Raila Odinga ni atonyire thirikari kana ODM tondu hena ODM na ina members parliament kuria muri na both houses ita kiama niguo ati ngeigua juku ira ndaigua nati niguo ikorwo kwina hi mugakorwo mwe hamwe ri riu mutigoka tuguo te mwokire na 47.4% shareholding mwoka muri as a party ira igatiriri turio kana turaonire kure South Africa kiama gugithurano ugacoka wakora athungu riu kia DA magikara thi na ANC kaundu andu mataronaga ni mwerekeire kacira takau ne kunyambe juya tawakiri ati registrar wa political parties ni arahitirie kurega ku register kiama kia Gen Z na Z dio no mean anything no ikorwo irauga Zion no ikorwo irauga Zega no ikorwo irauga Zumas koguo interpretation yake already ni ironania ni biased ati areciririe ni Gen Z na beo njithi mena kanya
angikorwo ni magaikia kura mwaka wa 2027 turirikane kindu kiria tukoretwo nakio ta mbeu njithi ni voter apathy kana kwaga kwiyumiria hindi ya ithurano. Thaici mbeu njithi ni more than 65% ya population iria twinayo Kenya Waihura. Mangiuga ni megukorwo na kiama kiao na marugamie mundu ni ugakorwo na third force. Undu ungi utari uronekana ni kana ni makavote along tribal lines. Turirikane thaici marauga ni partyless, leaderless, tribeless. No hindi iria gugakinya hindi ya gwikio kura ri kwina kaundu gokaga na Kenya uria ekoretwo miaka yo yothe since independence mavotaga along tribal lines. Koguo ni tukenda gukona mwaka wa 2027 wa mbere kana ni makeyandikithia gwikia kura, wa keri kana ni makeyumiria, wa gathatu kana makavote along tribal lines, wa kana ni magakorwo na candidate wao kana third force. No warora mathabu na mikire ya maundu kana tradition iria tukoretwo nayo uria tuikagia kura ri kaingi uria turona 2027 gutigakorwo no garuruku munene muno. No the next coming years miaka iguka hau kabere ni generation isi X na isi ingi cie thutha ciguthie cikieheraga naturally ni tukona kana ni tukuona ugaruruku munene hau kabere. Uria wauga horo wa kiama ndauga siasa ti urata na ti uthu. Koguo gukwira Waihura ati ni ndiroka na kiama giakwa ti kuga ati tutiri arata. Ni gukwira atiriri ndirenda kuhakikisha interest yakwa cie secured. Na any business person imo biathara ni undu siasa nayo ni ta biathara. Mundu wa biashara ndungithie kugura kindu akwira giki ni vurike. Akwiraga no nginyohe kina getha njike atia getha nani ngwenderie kina. Koguo siasa cia Mount Kenya kiama kiria twina kio thaici kana kiria giathurirwo mwaka wa 2022 ni kiama kia UDA popularly. No kwina ciama ingi nyingi muno cia Mount Kenya Waihura. Kwina NARC Kenya, kwina giki kiama kia Farmers Party, kwina kiama kia Bedan Muturi Justin, kwina kiama gitagwo DP, kwina kiama kia Jubilee iria ina Kioni, kwina kiama kiria kina Sabina Wachege, kwina PNU, kwina ciama ingi Mount Kenya. Koguo mathabu maria twagirwo gwika ni haria tugakorwo tugikwales kana haria tugakorwo tugicemaniria ithuothe tukorwo ati uyu niguo mwerekera tukuoya getha tuhote ku negotiate on behalf of the interests cia gitaru kia Mount Kenya. Kanjira atiriri mwetereire kwambiria gwika vetting ri andu aya mara bethe wathoro igate ru othe ri tutie na CS thaici they are nominees tutie na CS thaici othe megukorwo magiko vetting no megukorwo magiko vetting ni select committee. Select committee ni yathomiro ni speaker wa bunge hindi ria turari bunge na megukorwo magikara thi mavet CSs othe na moke matable report. Actually the kunguhe the actual picture ya kuria bunge kwina very little room ya kuwiggle thaici. Uririkane Azimio ni maingira thirikari-ini. Koguo basically ni ta gutari na opposition. Koguo by consensus kaingi gitarukia kana mwena wa Azimio niguo uretaga kindu twetaga division bunge. Division yeto bunge kuminaga no nginya o mubunge aikie kura in a single individual capacity. Koguo andu aria tugukorwo kana aria magiro gukorwo makirorwo ni aria mareka vetting ni undu report yoka kuria bunge na gutire mundu wa kuga reku tukorwo na division ketha andu magikie kura on a single individual basis. Kaingi gukoragwo ye kana ni na ngwiciria ni ndironire Kalonzo Musyoka akiuga riu ni arenda kiama giake gikorwo nikio the new opposition kuria bunge. Ndonire Babu Owino akiuga niwe the chief opposition leader. Andu ngwiciria ni atukanire no uria ndingiuga ni atiriri haria tukinyite ni gukorwo na a very bunge tire na room nene muno ya kuwiggle ni undu na andu aria marathakaga opposition politics riu makire thirikari-ini. Koguo ambiriria kuga the government tugukwira na wewe thirikari they can no longer point fingers. Twetereire report hiyo of course ni debateago ni gukorwo na mawoni. Voting yokorwo gutire na kindu data division itigukorwo very clear gukorwo ye kana ni koguo aya their cabinet
mekuingira cabinet twetere mehitithio kwina Ĩ, timeline ya twetereire- rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrehwo already nĩ matransmitĩtwo mbunge already matransmitĩtwo kamĩtĩ nĩ thometwo koguo rĩu nĩ vetting process ĩrathiĩ na mbere getha report ĩgĩkorwo ĩgĩtable bunge tũmĩ discuss na andũ arĩa marandĩka riboti mangĩandĩka mauge no korwo vetting committee tuge nĩ andũ kĩbaũ andũ 15 mauge tũtira support andũ 5 mauge nĩ tũra support the committee report ĩrĩa adoptagwo nĩ ĩrĩa ĩna numbers nyingĩ nĩyo the committee report aya angĩ noguo mandĩkagĩrwo kandendam karĩa getagwo dissenting opinion koguo andũ arĩa maravet committee ĩrĩa ĩrachio nĩ speaker wa bunge nĩmo twetereire kana nĩmo twĩhokete matũhe ũthuthuria mwega wa CSS arĩa magũkorwo arĩa manominatwo nĩ president no inyuĩ mũtigũkorwo tũgĩiguaga nĩ mwĩtagwo gũkũ rũgongo mũtanathiĩ mbunge ko PG PG ciĩkagwo nĩ ciama ciothe Ndauga rĩu PG teo. nĩ party ya siasa na nginya ona tũtanaikia kura ya finance bill nĩ twetirwo PG na tũgĩthiĩ state house na niĩ ta mũmbunge wa Kenya Kwanza na kĩama kĩa UDA ngĩthiĩ ngĩikia kura ya no kũrĩ ndereti ya finance bill koguo tongoria at the end of the day nĩ ta weũ wĩcirie ũrĩa ũkũtwarithia maũndũ maku ta mũtongoria na ũrĩa andũ aku marenda it's a balancing act nĩ ũndũ ũririkane bado kwĩna kĩama kwĩna party leader kwĩna interest cia kĩama kwĩna interest ciaku kwĩna interest cia andũ aku no nginya ũcige ratiri-inĩ wone nĩ interest ĩrĩkũ ĩna bata makĩria na nĩkĩo ndaikirie nĩ ũndũ interest yakwa nĩ interest ya andũ ma Kirinyaga county nĩyo ndonire kwĩ interest icio ciothe iria ciarĩ raini-inĩ nĩyo yarĩ na bata makĩria mũraheirwo cabinet CS mũgwanja koguo kĩrĩma gĩtinate kĩrĩma kĩnateire CS ũmwe wa treasury CS wa Girigaca nĩ aracokirio CS wa Mĩgũnda nĩ aracokirio CS wa Maĩ CS wa Interior Kithure Kindiki murata wakwa mũno CS wa Mũturi nĩ aracokire rĩu handũ ha AG aracoka public kĩu nĩkĩo kĩrarĩ na kuria nĩkĩo kĩrarĩ na kuria public service ũrĩa nĩ aracokire Rebecca Meno nĩ aracokire na twĩna CS ũrĩa etagwo secretary to the cabinet Mercy Wanjau koguo kĩrĩa tũrateire nĩ gĩtĩ kĩa treasury kĩrĩa kĩrarĩ Murang'a ĩrarĩ na 2 CSS na AG tutinate you know AG ona gĩtirĩ kĩrathomo koguo tũtirĩ tũramenya gĩkũheo koguo tũtingiuga nĩ tũtete noguo marathiũrũrũkirio mararutwo maratwarwo handũ hangĩ koguo ite iria twĩ nacio thaa ici nĩ mũgwanja na actually kwĩ thirikari ĩyo yothe Mount Kenya nĩyo ĩna ite nyingĩ kĩa mbeca mũtiraigua ta mũrateire biũ kĩa mbeca of course nĩ kĩraheanirwo kũrĩ Mbadi koguo kĩu nĩ gĩthiu ti kĩndũ atĩ tũngĩarĩrĩria unless president take reshuffle cabinet moya matuĩka gũ take oath no kĩu nĩ gĩthiu nĩ ũndũ kĩrarĩ na ndũng'ũ na rĩu kĩna nominee nĩ Mbadi atĩrĩrĩ kũratuka gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩma kĩrĩ kĩagetha cabinet nene ta ĩno bana ndĩritũ na gĩtĩo kĩnene no nyende kuga niĩ muonere wakwa wa itĩ cia thirikari ndiendaga gũciona atĩ waheo atĩ tondũ ũciarĩirwo kĩrĩma nĩ kĩaheo gĩtĩ kau nĩ kaũndũ karĩa gakoretwo gekuo ta rĩu nĩ ndĩronire kũndũ gũgwĩtwo nĩ gatũmaga mũndũ ona ũtarĩ qualified aheo gĩtĩ na akũngũĩrwo mũno makĩria ũndũ ategũteithia andũ ta rĩu nĩ ndĩronire kũndũ gũgwĩtwo magĩkũngũĩra mũno Joho nĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ maheo gĩtĩ no gĩtĩ ũririkane nĩ kĩmwe kĩraikarĩrwo nĩ Joho kĩa waziri koguo niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngĩenda kuona na kũmenya nĩ atĩ mũndũ ũcio waheo gĩtĩ kĩu rĩ egũteithia andũ na njĩra ĩrĩkũ ena ũhoti wa gũteithia andũ ena ũhoti wa kũruta wĩra ũcio ũrarutwo no mũno makĩria mawaziri marĩa tũkoretwo tũkĩona kuma oro tene rĩrĩa bũrũri wa Kenya kũheana mawaziri maheagwo kũringana na siasa mũrengo wa kisiasa na nĩkĩo wonaga matihota gũkinyanĩria maũndũ marĩa Wanjiku arenda ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa finance ekũheo nĩgetha agũithagũithie temperature ya siasa ya Azimio na ODM
koguo tutire hindi tungi expect ministry ya finance ithi na mbere tondu Arakĩonĩa mundu atĩ ucio akĩdebate mbunge nĩ mũndũ mũũgĩ wega mũno. debate ti uhoro bwana kwaria ni undu ungi na gwika ni undu ungi bwana Ndiritu nie no nyende kuona ndingenda gukungwira muno mundu ati no wahaitunja no nyende tu gukungwira mundu ucio wathurwo ri nie kuhota wira ucio anengerwo na mundu kuhota wira ri koguo we ndũnona bata wa kĩrĩma kweo andũ mũgwanja kana atandatũ ni akuheo tondu ni mukenya oro uria ungi no ndingenda tumurore na njira o yo tungu Kĩrĩma nĩ kĩraimĩrwo. aciarĩirwo bwana Ndiritu kĩrĩma nĩ njũĩ gweta Mount Kenya ndĩ hĩndĩ ngĩheo gĩtĩ as a mountain kiria kiraheo gĩtĩ nĩ mũndũ ũcio agaikarĩa gĩtĩ arute wĩra kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ aheo ministry ya health rĩ ndawa nĩ ikinyagĩra Wanjikũ kũrĩa thibitarĩ aheo gĩthomo rĩ basari ici na ciana ici cia thĩinĩ itahotaga gũthoma nĩ kwaga mbeca rĩ nĩ egũthiĩ eke reform no ũngĩkenera ta rĩu mũndũ ũgĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ tũtimũkũngũagĩra tondũ atĩ nĩ oimĩte kĩrĩma ateithirie bũrũri wothe ciana igĩthoma koguo no nyende tũcenjie meciria na tũkohĩtũkie tũkĩra andũ aitũ andũ arĩa marekwo nginya maracagĩrwo nyamũ ĩno ĩretwo vetting nĩ gũkũrora na no ngorwo ndĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ mũndũ nĩ ekũhĩtũkio ena D minus atuĩke waziri atĩ tondũ nĩ wa Azimio ĩyo nĩ disservice nene mũno ĩyo nĩ disservice nene mũno necokire gĩka ndigiri bwana Ndiritu ndoiga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ disservice nene mũno kũrĩ mũkenya in fact nĩ insult nĩ ta kũruma andũ tarĩu mbunge Nũcio mũrauga arĩ na ĩngĩhĩtũkia mũndũ ona ndimũgwetete rĩtwa bwana Ndiritu ndĩraheana tu na atĩrĩrĩ tarĩu andũ acio marekwo ũguo rĩ mundu ungikorwo akiheo giti tari mundu wa miaka 70 for instance kumutua waziri na nie ona ndikinyitie 70 nani wira ni ndirona ndirathi ndigite umwe riria kwina generation ino iguku ina thakame hiyo no gaceri wa mwega tawa we gwaku ri muneanite Raila Odinga atuike commissioner AUC tia kuga mwena witu ugatiriri ukirwa Azimio utekumakania wewe wa mwena uriku kana mwena uriku Kasumba akugaga ati no nginya ukwamirire hari mundu uri uturaga igwikaga kuma 1946 ri ihinda ni ikinyu ria kurehe ituika tondu andu meku kuhata it doesn't matter me have done my part na no nginya twitikie ati maundu no nginya manjiririe na makinye mwisho okay niguo twikirie gacedi tanja tondu ndiro twikirie ri kura twiko horo wigie competencies tau togwa kigweta D minus na no wega iyo ni ETD niguo gweta no miaka 70 ikagwetwo ningiru tuongerere kingi na ndamuria ni ararega Raila Odinga no wari mutongoria wa Azimio wa presidential na riu ningi thirikari yanyu ni rageria kumuteithia oe gite kia AUC na negete is supposed to be a CEO wa mabururi mothe thĩinĩ wa Africa daily learning ya bũrũri ũyũ rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ wa mwega twa mũru angĩkorwo twari na opportunity ya Kenya ya kũheo gĩtĩ kĩu rĩ ũcio nowe tũngĩratwaria kana tũrari na mweke wa kũheana our best tau tũguo raigua mũthuri ũyũ arauga nĩ arathugĩrĩra maũndũ-inĩ make akona nĩ ti kwega rĩu ningĩ twaneana mũthuri hihi wa mĩaka ta ĩyo ndangĩcio atĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩa mbere gũtwara mũndũ wa mĩaka ta ĩyo thĩinĩ wa Africa Union Waihũro nawe arakwĩra atĩrĩrĩ wambĩrĩrie kwĩbanga o ũrĩa tũmĩaka tũrathiĩ ndebangĩte mũno na kũrĩa ndĩna mwanake ũrĩtwo Njũgũ na Wairu kũrĩa rendi wa mbere nĩ kuga atĩ na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ũnjũririe ndĩra support Kamala Harris nĩkĩ ndakwĩra tũtisupportaga atumia nĩ ũndũ nĩ atumia tũsupportaga atumia nĩ ũndũ nĩ world backing koguo ona arĩa maraheo kana arĩa me nominees ma cabinet mabatie gũkorwo andũ worth the salt andũ mena wĩigĩrĩrĩku andũ mena maratathi marĩa marabatarania nĩ ũndũ CS position kwĩna requirements iria ikoretwo ikibataranio andũ mena accountability andũ mena track record nĩ ũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno makĩria nĩ a Kenya kũrutĩrwo wĩra
na president gũteithĩrĩrio ku implement agenda ĩrĩa erire andũ a Kenya hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura. Na generation irathiĩ igĩcenjagia. No ririkane aya tũreta Gen Z nĩ andũ maciarirwo magĩkora thimũ. Koguo Waihũra by the time ũrathiĩ gwĩciria ũrĩa TikTok kũingĩraga mũndũ ũcio oĩ maũndũ maingĩ mũno. Mena nginya kĩndũ twĩtaga deepfake kũrĩa Waihũra ngakorwo ũkĩina onokorwo ndwarĩ kuo mũthenya ũcio wa gũthũngũtha ndaci. Ngakora wĩ kũu na kwĩna mũndũ ona ũrainia ta we wiki ũraina. Koguo ũrĩa tũrathiĩ no nginya ona ithuĩ twĩtĩkagĩre kĩndũ twĩtaga time and space. Na tugaga nginya siasa-inĩ a good dancer must know when to leave the stage. Ona mũini ũrĩa mwega biũ, ona mũthaki wa mũbira ũrĩa mwega biũ, no nginya amenye rĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa gũtiga stage nengererie mũndũ ũngĩ baton, kana I pass the baton to someone else. Na nĩguo nginya siasa onacio ikwenda getha mbeũ njĩthĩ nĩ maraigua mena mawoni, mena matanya mũrĩa tũngĩgarũra kana gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, makorwo namo makĩheo nafasi ĩyo ya ku-implement changes icio thirikari-inĩ. Ngwĩciria bwana Ndiritu no nyongere njuge ona tene na ti ũndũ ti hĩndĩ woka mawĩra nĩ makoragwo me magayane thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Athuri arĩa akũrũ wĩra wao warĩ wa gũtara, agaikara harĩa na kamũkwanjũ orotage mbũri ĩrĩa nĩ ĩrathua ndondũ ndangĩhota kũmĩnyita, akanengereria mbeũ njĩthĩ geka atĩa. Na mũhiano nĩ atĩ ta rĩu kwĩna Olympic, andũ arĩa marateng'era kũu ngwenda ũnjĩre mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40 kwambata. No ũngĩrora coaches othe mena mbuĩ nginya mũbira wa magũrũ, tondũ ũcio nĩwe kĩrĩa kĩngĩhũthĩka wega gĩake nĩ mũtwe wa kuorwo. No rĩu ũgĩthua wazina ti kũmũmena na kana kĩ bwana Ndiritu, mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũkũrĩte na ũgeka atĩa. Ũkona mũthuri ũcio arĩa gakima amba gũcũnga ageka atĩa, na hĩndĩ ĩno acũnga ceki ĩkagerio rungu ĩkahĩtũkie kaiyũ. Rĩu koguo nĩ wega kwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ twarĩ kuo tũkĩruta wĩra witũ na ithuĩ tũririkanagwo nĩ history oro ũrĩa twekire atĩa. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo Raila nĩ ngĩigua nĩ akĩrũgano rũnene ona ndanakĩruona. No we no tugĩrĩre mũthigari mũhũthĩku wĩra-inĩ is a spent nĩ mũthigari mũhũthĩku wĩra-inĩ, wĩra wake tu no kũririkanagwo ũrĩa arĩ shooting kĩ, no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkua korwo kũratuĩka Kenya rĩ ya gũkorwo ĩgĩte mweke tondũ ĩngĩraheanire hihi mũndũ ũrĩa warĩ na mathaũthau, nĩ mathaũthau for sure nĩ mathaũthau, yes, mĩtũkĩ megutha that one is for sure. Ona we ũrĩa wekaga wĩ mũnini rĩu ndũhotaga gwĩka, no nake nĩ etĩkĩre ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa rĩa kweherera. Rĩu rĩ cabinet ndũĩ rĩu arakĩneana o rika rĩake, ona Mbadi ti wa rika rĩake, ona Wandai ti wa rika rĩake, arĩa athuri a rika rĩake hau metagwo Oparanya, no wanyita. Rĩu ndoiga generally, no rĩu rĩ for sure generation ĩno njerũ twĩtĩkĩre gĩkĩ ĩkuona nĩ kuoya ta Bible hau twambe tũkwamba gwĩkĩra tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Twĩna Jerry Maina na ningĩ wakiri Gĩcuke wa Rebathi. Tũkwamba gwĩkĩra tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya, no tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa mahana. Finance bill nĩ gwĩtwĩra gĩkinyire kũ, appropriation yakinyire atĩa, mũtũrĩre ũhana atĩa, o tũgĩcokera kũrĩa mũingĩ naguo ũroiga atĩa harĩ maũndũ maya. Twĩkĩrĩte tũgĩcokera na ningĩ ndakĩrwo Mike Jenga ndio twakorwo nake mũthenya wa Wednesday onake agĩtinda hanini wĩra wendaga kũgayanwo. Twĩkĩrie tũgĩcokera kahinda